Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga nĩateanĩirie mĩario ya atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩrũgamĩtie mĩario ya gũthondeka thirikari mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Oburu akiuga mĩario ĩno ona ndĩrĩ ĩranjia na hatarĩ ũndũ ta nganja icungwa rĩrĩ o thĩinĩ wa hurumbarũ. We cannot stop what has not started. Our negotiations with UDA has not started. We have not even formed the negotiating teams, and therefore there is no issue of putting a break to it. Oburu augĩte mĩhuhu ĩno ĩratambio nĩ ciama itarĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, na oho akĩũria President Ruto kwarĩria amwe a athiriti ake kĩama-inĩ kuona nĩ maragĩra Oburu gĩtĩo. Oburu Oginga, I'm in good relationship with His Excellency the President, who is the leader of that party. But he should discipline and talk to some of these high officials of his party. Na ciugo nditũ, Oburu nĩ ateanĩire mũbango wa kweheranĩra iturwa-inĩ ũrĩa ũrananio ta zoning, akiuga ODM ndĩgwĩtĩkĩra kweherera UDA makĩria icigo-inĩ iria ODM ĩthamakaga bũrũri-inĩ, akiuga ahũranĩri othe macemanĩire be-inĩ nganja ithire. The people we are going into partnership called UDA, they are the only ones we don't want to interfere in our areas where we already have our people there. But with any other parties, we are going to compete. And we are going to compete as a party very fiercely. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ kĩama kĩa ODM kĩramereria mata gĩturwa kĩa mũnini wa president kĩrĩa gĩikarĩrwo nĩ Kithure Kindiki, ũndũ ũrĩa ũratumũra ũrugarĩ wa kĩũteti na gũtũma icungwa rĩgagate ona makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.